ndukimeka uria twekagwo aca tondu baba wanyu ni akuhuraga mena athuri angera matwarithagia maithikiri me hamwe ni kuya maithikiri yake na nigoka oka ndonathie nayo bara oka ona nja kwina micorori haria ukwirutagira kana haria ugutwarithagiria uthiurukira hau nja eta athuri arĩa angĩ matwarithagia maithikiri kĩrabu gĩake kĩa andũ a maithikiri ameta ũke ũragwo iko eturaga kwa mundu wa ucina tube wa tube kana beni kana kurungwo beni ana mundu wake aikarĩte akaigita kĩbaro nyitĩte kĩbara nĩgetha mbĩcokie raini acoka kwana nyamu ĩtagwo ngarenji kana pipe range na ararũmia nayo rĩu harĩa agacoka baba wanyu by the way akaumĩra wira kana mugunda kana haria guthiete agakora ati we ni arona ni gutwarithitie guthiurukia hau oria tairie gukinyaga ni arona na ti kumera umerire na bara acha ndumirite nayo no hau mucie tu arona agatara micororio akona uthiete nginya kagoco onina tairi kurira tairi uthiete nginya kagoco utirie maithikiri ya baba wanyu wayo rutha no riu ino ni ngari ati ciana icio ni ikota kuoya cabi na nũĩ ngari ici cia rĩu icio cia rĩu mwana atonya rĩ atonye tondũ nĩakĩonaga ũrĩa ithe ekaga rĩ agũthiĩ ingĩrie cabi aingĩrie cabi rĩ agambie nyogi ngari ĩrurume rĩ agucie ndina arũkie handbrake rĩ akinya maguta ithe rĩingĩra bedroom nyamũ ĩyo tondu yonaga igikinywo break igirurumio no ndacoka kuona uria maguru marekana kuria rungu ndaramenya maguru makinyaga maguta kiasi gani nigetha ngari ĩke atia ihote gu control nigetha ihote guthie ndari amenya mundu akinyaga na kilo cigana ai kinya na ngima yake othe etiguo ikarugira riko yarugira riko ni mucoke mwike atia na we ogiuka kwanja riu ri arauga gakauga atiriri ciana icio ciake ciatigire ngari o hau tondu nduri agikoni yarugira hau ni ingira hau uguo makuruta atia matake kuruta mamitigire hau uria wakinyire mbere ni babu wao igiretia muta akinya mbere ri